Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩĩranĩro gĩa President Uhuru hĩndĩ ya kambĩini cia itĩna rĩake rĩa kerĩ kũrĩ onjoria makĩria ya 6,000 gũkũ Githurai ya 45 na hau rĩtwa Jubilee rĩa thoko ĩno njerũ ya kĩrĩu rĩkĩrũma. Mwaka mũthiru mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Waaki na ũkũria wa matũra Charles Hinga akĩrugũria waki ũyũ wa thoko ya kĩrĩu ya Jubilee, ũndũ ũrĩa warahũrire mwihoko wa onjoria gũkũ na kũhonia ngoro ciao makĩrĩgĩrĩra kũninĩrwo ndũgamano cienderio-inĩ ciao. Ciugo iria Uhuru arutire ciarĩ ciugo cia hinya na ciarĩ ciugo ciĩ muoyo tondũ nĩ tuonire nĩma tũtigathengio rĩngĩ haha tũtarĩ tuonio thoko itũ ĩrĩa twerirwo yarĩka. The project was handed over in September, late September, but we started work. Commencement date of this project was now in October, mid-October. So as we are approaching mid-February, we are almost 4 months into the project, and our progress, as you can see, we are at about 20% of it. No mieri ĩna thutha wa waki ũyũ, onjoria nĩ marakaĩra thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩa ũgai wa thoko ĩno ya kĩrĩu. Na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno to kũringana na ũrĩa thirikari onayo yoigire nĩ atwĩrire wega biũ atĩ ithuĩ nĩthuĩ tũkayo first priority. Niĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ aya thoko ya Jubilee arĩa matũraga mamomoragĩrwo nĩ Keniha makamba maheo kanya ka mbere mambe matonye thoko ĩyo. Ihoya ritũ kwĩ gavana mwerũ ũrĩa ũroire hatamu za uongozi gũkũ mwena wa Kiambu nĩ kũmũria atĩ abuatĩrĩre mũno data iria cioetwo tondũ ithuĩ tũrĩ ta member a Jubilee nĩ tuoete data itũ na members aitũ nĩ tũmoĩ na nĩ tũaine wega, abuatĩrĩre ũndũ ũcio gũtigatuĩke thoko nĩ yakwo gũcoke gũtuĩke Wanjikũ ũrĩa ũtũrĩte thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ aga handũ kwagĩa na andũ angĩ erũ. No thengia wa maya mothe mĩhang'o ya waki ũyũ ĩkoretwo ĩkĩrũgama mahinda kwa mahinda kũrĩa mbura nene ĩrĩa ĩrauraga ĩkĩgiritanio na gwĩkururia kwa waki ũyũ, ũici wa cuma cia mwaka ũyũ o hamwe na kuoga gwa taitũ ya mũgũnda ũyũ ona kuo gũkĩgwetwo ta mĩhĩnga ya waki ũyũ. We have had delays occasioned by heavy rainfalls that were experienced in December particularly and a bit of early January. But that notwithstanding, we have picked up well and we are now moving. We are trying to move very fast, and I want to believe by that time, as we've indicated, you see, we are also under pressure to do this. The PS was here last Friday. He's also trying to push that we achieve it within that time. And we are putting all in place to do it. Mwaka ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩka na mwaka ũmwe no kũhũthĩra mirioni 500 kuma kũrĩ thirikari nene na ya kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.